Rĩu rĩ. Ĩĩ. Mũthia mũthia. Macũngĩrĩro mohoro. Na thutha-inĩ. Hinya wa andũ na karau ona kana mbarathi ikahotana. Gwata mũini wa rwĩmbo ũcio ũraumĩra. Mũikari wa Orikarau. Mũthia mũthia nĩ aratuire itua. Na aratua itua aihũirwo nĩ matũkũya maingĩ kũna. Gũcaina kũrarega kũhenia. Ja caina kũrahunyũka. He thate ngiri cia igũrũ. Aya. Ya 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 eh. Tondũ tũtirĩra reke tũtheke. Ya. Ye. Mbere mbere ira tũgĩtigana rĩ. Yes. Tũratigĩte gĩthurano polling station ciahingwo, tũratigĩte kura cianjia gũtarwo. Yes. Na gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ o ta ũrĩa tũraugĩte. Yes. Mũmbunge mũthure wa Karau nĩ akũmenyekete. Wega biũ. Yes. Rĩu mambo iko na mina hiyo. Na ti mũcina. Nĩ aca na nĩ mũcine kidogo. Ĩĩ. Ndaigua andũ orikara marauga atĩrĩrĩ. Wasusi. Wĩ nyũmba. Nĩ ndagĩũka ĩ. Ikara thĩ. Reke tũmundie Ruto hũrĩrwo matumbĩ merĩ. Oh, mena meko. Hathiĩ hau mũgathe-inĩ. No Karau na inyuĩ mũtirĩ itherũ. Ai. Thutha wa gũkabũria mabi. Wega biũ. Ndaigua gũgĩtuĩka ngũkũ ya kenge tarĩ. Ĩcoka o kũrekia kũ. Mũciĩ nĩ ũĩ kwao. Ĩĩ. Ĩĩ. Angiona ndiramenyete kũrarĩ na contestant aingĩ ũguo. Mararĩ aingĩ. Ithuĩ tũrakĩũĩ othe tu. Ĩĩ. Yes. Aya kura 11 tũtigũtinda tũkĩmathoma. Hapana. Reke tuwe the top 4. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Hena Wanyoike, Stephen Wanyoike Yes. wa kĩama kĩa NLP. Ehe. Kura nĩ 103. Ĩĩ. Nĩ njega icio. Nĩ njega. Hena Wilson Mwaniki wa Kĩgwa Ĩĩ. wa kĩama kĩa Jubilee. Ĩĩ kĩama kĩrĩa gitũ. Ĩĩ. Nĩ tũrageririe. Thutha wa kũhũrana kũng'ang'ana na gwĩtungumania Yes. nĩ ainũkia kura 198. Na ena rori ta 10 rathiũrũrũka. Koguo rori nĩ kura 19. Ĩĩ nĩ kura 19. Ĩĩ. Yes, kumagia hau. Namba 2 nĩwe Samueli Mũcina wa Nyaga. Yes. Kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrathana. Yes. Nake thutha wa gũitara mabeca na kwaria na gwĩrĩhe maũndũ manene Na gũkua ngenge. Kwĩrĩra andũ ciranĩro nginya cia Singapore. Kũrehera andũ nginya tũtarũ twa kũmacũgia. Nĩ arahotire kwĩmathĩra ciake kura 5450. Akuhĩrĩirie mũno ũrĩa ũramũhotire. Ũrĩa nĩwe mũmbunge wa gũthurwo na ũingĩ wa kura gĩcigo gĩa Karau. Yes. Sami Douglas Kamau wa werũ wa kĩama kĩa DCP. Yes. Kura nĩ ngiri 35,000. Yes, yes, yes. 440. Ĩĩ. Na icio nĩ ndari cia kuma kwa Independent Electoral Commission of Kenya. Boundaries Commission, yes, IEBC. Ndio. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũkĩrĩ na angĩ a 28 na 16 na 19. Tigana nao. Wachana na Nao. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, mũkei rĩ. Ĩĩ. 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 Atĩ Ngai twagithirio magigi. Beti. Beti tanjethera rori tanjethera rori ĩngĩkua tũtarũ. Baru kuga magigi wai. Huru baru. Oli Karau. Ba. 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 Thutha wa hinya wothe wa gĩthirikari gũitwo karau, Yes, yes, yes. mbia citarĩ ciaiguĩka bũrũri ũyũ cia gwĩka campaign constituency ĩmwe cia mabilioni ma mbeca, candidate wa kĩama kĩrĩa kĩrathana aringĩtwo agatoga. Gũthĩtwo ta mbira. Ahunyũrĩtwo akarora na hamwe. Ndiramũhũrĩra thimũ kamũria mũnene. Oi. Ũrakinyirie kĩ? Tiga maũndũ mau we. Iria ngomba. Itumbĩ narĩo. Ringithĩtio thĩ rĩgaita mũruru na ikorogoca. Itumbĩ rĩragũthirwo macio. Ai, Nake sawa. No wai wai. Na marauga atĩ ngaci icio atĩ mathi tondũ nĩ matherũkĩtie gĩtheri nacio biũ rĩ, atĩ mathi kũribirwo marerwo atĩ kĩganda kĩu gĩtimbo. Gwĩkaga ithabu ĩ, gwĩka ithabu rĩa kura na mbeca iria kũrakĩgweteka ikĩhũthĩkĩte karau kana irahũthĩkire karau. Niona ndineka ithabu rĩa mbeca nyingĩ. Ndaciũmũ tuge liquid cash ĩ mbeca iria inengeretwo andũ ũguo kũnengerwo baribari, ndamahe 1 billion ĩhoreru. Ĩkĩ ngiru. Gĩkĩngĩ. Icio nĩ mirioni ngiri. Ndauga 1 billion tuge nĩyo ĩrakinyĩire andũ cia gũbangwo ũguo raini mũkaneo kũneo na kura iria aneani a bilioni maracokire maragĩa. Ndona harĩ kura iria maragĩire na mbeca iria magĩkorwo mahũthĩrĩte rĩ, kura ĩmwe nĩ ya marĩ o kĩndũ 185,000. Na menya arĩa maramũikĩire nĩ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, mwana ũcio cũthĩrĩria nĩ ndĩte kĩndũ gĩake na ndingĩaga kũmũne woi please. Ĩĩ. Na andũ arĩa makĩrutaga wĩra kũu mabamu. Ii. I have never seen that. No, that is being annihilated. Is annihilation, that is the word. Completely Kũrihwo. Nĩndaigua nũngũrĩirwo take niĩ ngĩenda mathimu niĩ mũthuri ũcio mũrona ana atĩa ndĩmwaririe kana ndige. Thaa ici ũndũ ũngĩarĩria president ũrarĩ timu-inĩ. Aca, aca, You aca. can't. In fact, amwe ndĩreciria nĩ mambĩte gũita thimũ. Yes. Ĩĩ, gũkira. Titha thaa ici ndwona ndũngĩenda mwambe mũgomane. Hapana. Hapana. Utasema nini? We hawa na ti arĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, he has fought the good fight. No, seems there was no fight. There was no. Ĩ mũndũ ũmwe agĩtongoretie na 86%. He looks like he was running alone. We don't even have those kinds of margins here. I think that is even historical. Hey. Ona ũngĩka gĩ percentage kana grade ũrĩa twangirĩndaga twĩ thukuru, ũngĩona rĩu candidate number one ena ĩ horeru 85 85 86%, ĩyo nĩ ho ĩ horeru. Ũrĩa ũmumĩte thutha rĩ, Nĩ njeci ya theci. Nĩ ihoreru wega. Ihore barĩ yaumĩra na theci. Huma kĩana ya simba nĩ wakĩona ũrĩa kũrathire. Ũcio makũmũkunda mamwathimũre. Twamatanduka twamakamũra. Ĩĩ. Na no ndamwĩrire. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ twamwarũka. Ĩĩ. Kaũndũ kau rĩ nĩ menemene keri. Ĩĩ. We. No niĩ rĩrĩa ndĩraiguire candidate nginya kwanja candidate number 2 atĩ nginya kũrĩa araikĩirie kura, Stream. Stream ĩrĩa araikĩirie kura ndanatongoria, nĩ ndĩramenyire ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Ĩĩ. Akĩrĩ mwana wa mũciĩ ũcio ĩ. Iwe no mwana wao. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩaturanĩre na ũcio wakĩhotana ĩ. Makũrie kĩ? Makũrie itũra. Yes. Ĩĩ. But the record has been straight put. Ĩĩ. Ĩĩ. Well, tũtarũ generally ndigwĩciona twĩkuo rĩu. No twage gũikara Ĩĩ. nginya mũriũkĩirio mũgithi thutha wa mĩaka 40. Ngai ĩ. Ĩĩ. Kana mũtirĩ itherũ. Nginya andũ maumĩte o Rift Valley gũka gũkua ngenge. Ĩĩ, maratigĩtio kuongithia ciana. Ĩĩ. No ngoi. Aigua kana karakua ũũ gakaigĩrĩrwo 100. Ĩĩ. Gakomererio na 100. Ĩĩ. Rĩu tũkiuge atĩa? Aya basi. The people have decided. Oh, and resounding decision. Oh, yes. Rĩu ithuĩ no tũkĩrire congratulations mũmbunge wa gũthurwo Berlin. Sammy Douglas, Kamau Waweru. Oh, yes. All the best. Rutĩra andũ a Olkarau wĩra. Ĩĩ. Yes. And to the other competitors, there is also another day. And there is also another day. Ĩĩ. Yes. Many to come. Ĩĩ. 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 Tuka Jubilee. Jubilee, Jubilee. Sasa kioni. Wameishiwa na power. Kuna power. Hawana power. Power imewaishia. Haya. Ah. Gũkĩhiana ũguo. Nĩguo gũtariĩ. Nĩ tũroka. Njogua wa Cira. Yes, Gathaiya Dennis. Ũtanathiĩ nĩ ngwenda Na rĩtwa rĩaku no riuge Deputy Governor DG. Ĩĩ. Dennis Gathaiya. Wa kaunti ĩrĩa tũtoĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrĩ ũkuo wega? Njagĩrĩte nginya ngeha. Ehe. Nĩ ngwendaga o ndagĩka cigana ũna wakamũira ũthiĩ ũgakĩharĩria mohoro ma thaa 10. Yes. Na mũno mũno kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũtithie hanini nĩ ũhoro ũrĩa ũragĩthire na mbere mũthenya wa ira wa gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa Ol Kalou constituency. Yes. Gĩthurano kĩu nĩ kĩretereirwo na njĩra nene mũno. Na gĩthethũko kĩnene. Ii, tondũ he maũndũ maingĩ, he gĩthomo kĩnene kĩretereirwo kumana na gĩthurano kĩu kĩa kũrĩa Ol Kalou, na nĩ kĩrakĩrĩkire na maumĩrĩra nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩtangathwo nginya nĩ IEBC, so nĩ tũkĩũĩ mbivu na mbichi. Kabisa. Na nĩ kũragĩthire ũrĩa kũrathire, candidate wa kĩama kĩa DCP aragĩtongoria na kura nyingĩ mũno mũno mũno, ũndũ no makĩtie andũ aingĩ mũno. Observer hakuhĩ othe. Ii. Ĩtagwo unassailable lead. Ii. Ĩĩ. Tondũ akĩringĩte ũrĩa ũmumĩte thutha na makĩria ma kura 30,000, ũcio ti ũndũ mũnini. Yes. Ii. Na ndiũĩ from your end, ũngĩciria margin ĩno ĩranenehire ũguo nĩkĩ ya candidate wa kĩama kĩa DCP na candidate wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA? Ii. Wa mbere, ndĩ ũmwe wa arĩa maratanyaga kana maronaga mũhũranĩri wa kĩama kĩa DCP nĩ egũkũhotana, no ndireciragia kana ndirerĩgagĩrĩra margin gatagatĩ gake na mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA ĩkorwo atĩ ĩrĩ nene. Ndĩreĩraga atĩ hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩkĩtwo Olkalou, UDA no ĩkinyie around 30%. Rĩu ũguo kũrathire, ngwĩciria ĩyo nĩ ĩrarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa nene makĩria yanatũmwo kũrĩ ũtongoria, tondũ gĩkĩ gĩthurano gĩtirarĩ tu gĩthurano kĩa Olkalou, kĩrarĩ gĩthurano kĩhana ta dress rehearsal ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Na rĩu andũ a Olkalou makĩrepresent andũ a Mount Kenya marekũmũra gũtũma ndũmĩrĩri ĩna mũgambo mũritũ na mũnene makĩria ya ũrĩa hihi mwerekero ũrĩa marenda gũkaiyũkia. IEBC nĩ yaruta ndũmĩrĩri, na kũringana na ndũmĩrĩri yayo ĩrauga kũraumĩrirwo 57% 57% turnout. Na ndĩreciria ĩyo no percentage nene given is a by election. Nĩ nene mũno being a by election. Ta rĩu tũngĩririkana by election ĩrĩa ĩrĩga Mount Kenya, ngwĩciria nĩ Kĩambaa. Nĩ Kĩambaa na I think na Juja. O na Juja. Around the same time. Around the same time. Ii. Ya Kĩambaa nĩyo ndĩrahota kũririkana statistics ciayo wegega. Ii. Turnout yarĩ 45%, na nĩrĩo kĩama kĩa UDA kĩagĩire mũmbunge wa mbere na Kĩama kĩrĩa kĩarĩ wathani-inĩ kĩa Jubilee gĩatoririo na hakuhĩ mũno, tondũ ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa Jubilee wetagwo Kareri Njama atigĩtwo nĩ Kawanjikũ na kura nini mũno. No rita rĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ gĩatigwo na makĩria ma kura 30,000. Percentage yakorwo ĩtiganĩte na kũnene, mũhotani arĩ na ite kĩndũ, nake wa kerĩ arĩ na 10 na kĩndũ. Na ndĩreciria nĩ twagĩ confirm uge wĩrĩga kũgweta atĩ ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩrathana ĩrathiĩ ĩthirĩte na itina ta kĩondo. Ĩĩ, nĩ ndagwetete ũguo hĩndĩ tũkĩerekera hĩndĩ ya ũkaraũ, na ngĩkĩhũra ngĩrwo nĩ andũ aingĩ, including atongoria a kĩama kĩa UDA, magĩkĩnjikangia ciugo na ngĩkiuga no sawa, kiuga in the fullness of time we shall see. Na rĩu nĩ kũronekire ũguo, kĩama kĩa UDA gĩathire na itina ta kĩondo mwena wa Mount Kenya. Na rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa nene ĩragĩthiĩ yumĩrĩte nĩ atĩ mũingĩ nĩ umanĩtwo nakĩo na kwĩnyitĩrĩra kĩo, atongoria arĩa marenyitĩrĩra kĩo nĩ gũcuhĩrĩra mareru. Ĩĩ, koguo ngwĩciria rĩu maũndũ nĩ megũthiĩ meyarĩte, arĩa matahotete gũtua itua matue itua, na arĩa maikarĩte o kũu mamenye kuna mwamko mpya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na ningĩ nĩ ndĩreciria no ĩrarĩ ndũmĩrĩri ya bata kũrĩ Kenya, andũ arĩa othe, mũndũ wothe ũtakoretwo akenetio nĩ mwathanĩre bũrũri-inĩ, kana mũndũ wothe ũrerirĩria mwathanĩre mwegega gũkĩra ũrĩa kũrĩ, nĩ angĩrerirĩirie kana nĩ arerirĩirie kuona kana kĩrĩma nĩ kĩamuĩte gũgeka gĩko kĩroneka. Na rĩu niĩ ndĩreciria ũguo kũrathire, ũguo Karau ĩrekire, nĩ gũteithia ndũrĩrĩ ingĩ na icigo ingĩ iria itarahotete gũtua matua rĩu kũhota gũtua matua na umũkanu na thĩng'a mwegega makĩria, atĩ rĩu nĩ tuonio njĩra nĩ ĩno. Na mangĩtĩkĩra marore history, marore atĩ kuma mwaka wa 2002 mwena ũrĩa Mount Kenya yathiĩ nĩguo wĩiyũkagia ũhotani, kuma mwaka wa 2002, matuĩke andũ pragmatic. Ĩ rĩu ndũrĩrĩ ici ingĩ matuĩke pragmatic, mauge angĩkorwo aya mwena ũrĩa mathiĩ nĩguo ũiyũkagia ũhotani rĩ, mwena ũrĩa mekuorota kana ũrĩa tũkuona makĩnyita mbaru rĩ, ona ithuĩ twĩturanĩre ho, tũgakorwo part and parcel ya thirikari njerũ ĩrĩa ĩgũka. Kũringana na ũguo kũrekirwo na margin icio, one term is more real than ever before. Ĩĩ. Harĩ o kaũndũ kangĩ karĩa yumĩririe thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa Olkalou mũthenya wa ira, na mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ use of state machinery and excessive state power, ĩrĩa ĩtanagĩcoka kũ yield much wakĩrora maumĩrĩra. Na ndiũ ĩyo nayo ĩgũtũma ndũmĩrĩri ĩhana atĩa, ona gũkĩrĩ the wabici cia kũrĩa igũrũ arĩa mareciragia hihi no makĩhũthĩre state power gũkĩgeria gũkĩ influence mũikĩria wa kura wa mũingĩ? Ona nĩ kũhũthĩire hau wa mĩgweta ũhoro wa hinya ũcio mũingĩ, nĩ kũhũthĩire harĩa andũ a Karau maiguire mamenyithio nĩ rũhonge rwa borithi atĩ matũmĩrwo makĩria ma borithi 1,000. Nĩ kũhũthĩire hau nĩho marũmĩire Keni, makiuga na ithuĩ tũkaumĩra kumĩra tũkĩone kana hihi nĩ atĩ ũguo mũrenda, kana mũrenda kuga nĩ mũgũkĩgamia wendi witũ na kĩhoto gitũ. Na rĩu ĩgakĩrĩkĩrĩria gũkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri nene kũrĩ Kenya yothe atĩ it won't matter hinya ũrĩa ũkũhũthĩka, wendi wa mũingĩ macũngĩrĩro ma ũhoro no ũthamake. No mũno makĩria ningĩ no haratigara harĩ na worry ĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC. Tũririkane hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrona gũgĩitwo maũndũ maingĩ kũu nĩ thirikari na maabitha a thirikari, tũtiaiguire ona rĩmwe magĩkaĩrĩria, na nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkaĩrĩria kĩndũ kĩrĩa kĩonekaga nĩ open voters bribery, ũhaki wa aikia a kura. Ciĩko icio nĩ ciabatiĩ kũmenererio o kabere nĩ IEBC. Then video ici iranyagire mũthenya wa ira ciĩgiĩ borithi kũrathũkia kũndũ kũu cirambirie kũnyaga kĩndũ thaa 7. Commissioner arĩa mararũgamĩrĩra IEBC kũndũ kũu, Hassan Nur na Ann Nderitu, mararirie thaa 10:30, matina kũmithia expressly kana na umũkanu wa direct gũkũmithia ciĩko icio. No ona nĩ ta kĩũria kĩa mwandĩki ũmwe wa mohoro maracokirie, marauga angĩkorwo kwĩna andũ a mũthemba ũcio, matiagĩrĩire na tũtirametĩtie yet. Kumia rĩrĩa kũrambĩrĩirie kũiguĩka ũhoro ũcio, nĩ tondũ mararĩ na mweke wa gũikara makĩaragĩria media from time to time, nĩ marabatiĩ gũkorwo makũmithĩtie ũndũ ũcio na kwĩra kamanda wa borithi mwena ũcio akorwo akĩhamũrithia any unauthorized person. person wa gĩkĩro kĩa obithaa wa borithi wĩ kũu wĩhumbĩte kĩraia na wĩhumbĩkĩte maitho, tondũ ona nĩ tũraririkana igoti nĩ rĩathanire gũtigakoragwo na ũhoro wa maabithaa gũthiĩ maũndũ-inĩ ma mũingĩ-inĩ mehumbĩkĩte mothiũ. Na ndĩreciria ona na waikari na andũ a kũrĩa Karau harĩ o ndũmĩrĩri maronirie icigo iria ingĩ cia bũrũri na bũrũri wĩ wothe in general, gĩthemba kĩrĩa tũronire andũ makĩng'ethanĩra even with the excess use of police force, makaumĩra kũng'ethanĩra na gũpambana na kũregana na ũhoro wa kũhũthĩrĩrwo hinya wa borithi, na andũ mangĩ maragĩkũra ta marenda gũkungia wara kũingĩra thĩinĩ wa iceceni cia ũikia wa kura. Ndĩreciria no ndũmĩrĩri ĩratũmirwo kũrĩ the larger population, na hihi kaũndũ kau gahota gũkĩona gakĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa next year. Most likely, na ngwĩciria nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magateithia mũingĩ harĩ gũtigĩrĩra nĩ magitĩra kura ciao. No wega ningĩ tũgwete ũndũ ũngĩ mwega mũno ũkoretwo ũhanĩkĩte thĩinĩ wa mũtaratara wa ithurano na ũgateithia kũgitĩra gĩthurano, nĩ itua rĩatuirwo cira-inĩ wandĩkithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kiai na mũndũ ũgwĩtwo Khelef Khalifa, ũrĩa wacũngĩrĩirie igoti gwathana atĩ kura igatarĩrwo gĩtuo-inĩ kĩu na ikanĩrĩrwo hau gĩtuo-inĩ kĩu, ikanĩrĩrwo hau, gũkĩra kugua ciarĩkia gũtarwo ithiĩ igaturanĩrwo gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa constituency atĩ nĩkuo irianĩrĩrwo, tondũ hau gatagatĩ-inĩ ga transmission ĩyo nĩho hakoragwo na mweke wa ũthogi. No rĩu yanĩrĩirwo, okorwo nĩ yanĩrĩrwo hau mĩrangi-inĩ, kaira cia kaimbaga ciũkĩte na cia kũrĩa kũngĩ, already mũramenya haha na harĩa na harĩa hangĩ. Koguo nĩ kũrakorwo na ũhũthũ wa andũ gwĩturanĩra kura o enyewe na gũgakorwo gũkunderete mĩeke ya gũthoga gĩthurano kumana na itua rĩu rĩumanĩte na cira wa Khelef Khalifa na Maina Kiai na mũndũ ũngĩ ũmwe, rũrĩa nĩguo rũracũngĩrĩirie gũtuĩke ciatarĩrwo hau, ikanĩrĩrwo hau. Ĩĩ. Na rĩu ndiũĩ mũthia mũthia rĩu, kumana na ũrĩa kũragĩthire kũrĩa mwena wa Ol Kalou mũthenya wa ira, atongoria especially gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, arĩa marakĩhũrĩte kambĩ kũrĩa Karau na njĩra nene, na ndigwĩciria gwĩ kĩndũ kĩngĩkĩheanwo mataraheanĩte Karau. Rĩu kũringana na maumĩrĩro ũrĩa maracokire gũikara mũthenya wa ira, ndiũĩ where that leaves them, especially rĩu arĩa makĩrĩ kũrĩa thirikari-inĩ na mena iturwa cia ushawishi mũnene thĩinĩ wa thirikari, ndiũĩ. Nĩ maronekire mamba gũkĩruta ndũmĩrĩri cia kũgeria kwandataria gĩthũri, kuga nĩ tũrageririe haitũ na tũrakorwo tũgeretie na mũndũ witũ, no onokorwo ndanagĩka wega ũrĩa eka ĩ rĩu wa UDA, kũringana na ũrĩa marakiugaga na ndũmĩrĩri iria marandĩkaga hwaĩ wa ira. No o ũrĩa mahinda marathi mekũnjũrĩte rĩ, nĩ ũrona nĩ ta andũ mena mĩtangiũko ya kĩmeciria. Ta rĩu ũngĩtara ndũmĩrĩri cia gĩsiasa iria ciandĩkĩtwo nĩ deputy president kuma hwaĩ rĩ nginya kĩroko rĩ, nginya rĩa mũico andĩkire atĩ "back to the drawing board", nĩ gũkuonagia kuma hwaĩ rĩrĩa aronire mwerekero ũrĩa waikara nginyagia kĩroko, ta mũndũ wanyitwo nĩ mĩtangĩko ya kĩmeciria. Ngwĩciria agĩkĩmenya gĩtĩ gĩake nĩ kĩambia gũtuĩka precarious, kana nĩ kĩambia gũikara gĩcunjurĩte ũndũ kĩngĩmũra, tondũ ngwĩciria tiga nĩ andũ a Mount Kenya a thirikari maragĩire na ũhoro wa kungunyĩka ngoro rĩ, the other part of broad based ona no korwo nĩ gũkena marakenire, tondũ nĩ maronire rĩu nĩ mekũiguithia president, andũ acio tũkwĩraga nĩ matiganire nawe, rĩu tũhe gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy. Ya power. Beauty. Na rĩu ningĩ no kwĩragwo ngoima yanahĩnja rĩrĩ munĩri ngũ. Rĩu nĩ ndĩrona mĩhoya ĩnyagĩte nenda-inĩ, kwĩna amwe mambie kuga atĩ nĩ mararĩ na mĩcemanio ya ũtukũ, atĩ na ica ikuhĩ nĩ mekwanĩrĩra mwerekera wa kĩũteti. Ũngĩkĩigua mũndũ akiuga nĩ ekwanĩrĩra mwerekera rĩ, na already nĩ tũmũĩ na mũrũgamo mũna rĩ, ti ũkiuga ekwanĩrĩra ũngĩ tofauti. Nĩ ũhũthũ oke na mwerekera mwerũ. Na angĩkorwo aranĩra ũngĩ tofauti rĩ, nĩ kuga nĩ gũtiganĩria aratiganĩria harĩa arakĩ harĩa ararĩ, harĩa aratumberagia, harĩa araroragwo wega, harĩa araheagwo mbũtũ na mbarathi na kila kĩndũ. Tuge professor mũthenya wa ira rĩ, na nĩ ũkorwo arĩ birthday yake. Ĩrarĩ birthday yake. Yararia kwĩrirwo how old are you, na wakauga nyamaza wewe, Goliatho wewe. Wewe wacha hiyo maneno wewe. Eh, No ona kĩngĩmũra rĩ, no agĩkenerere atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makinyĩire gĩtĩ kĩu na mĩaka mĩnini mũno. He is now at 54. It's 54, yes. 54. Na nĩ kuga akĩoire gĩtĩ kĩu na mĩaka 52. Ti aingĩ makinyaga gĩtĩ-inĩ kĩu na mĩaka ĩyo yake. Ĩĩ. Nĩguo, tondũ no ũcio ũmũnete rĩ, nĩ athiangĩte. Ĩĩ, ehe. Ĩĩ. Mundia wori ũcio ona arĩ matura nguru agĩkĩoya. No ndambie gwĩciria ũcio mũnete rĩ, nĩ tarĩ around the same age. Around the same age. Ĩĩ, Ũcio, akĩingĩra. ĩĩ, Ĩĩ. it is possible. Around the same age akĩingĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, rĩu Fire si fire. Rĩu ũgĩciria nĩ megũtwĩra kana nĩ gatarũ kangĩ marenda gũkĩrehe kana nĩ atĩa. Ĩĩ, tũkĩigue nĩ atĩa. Ndũĩ kwanariga rĩ, nĩ kwĩragwo gũtirĩ karaĩ koru ga gũtahĩkĩra ũtukũ. Nĩ wakĩigue nĩ tũgũgĩeterera. Ĩĩ. Ah, B. Reke ndĩreciria kiumia gĩkĩ Sunday ĩngĩgakinya nĩ tũkũigua ngo maũndũ. Yes. Na hihi arĩ next week. Very well. Tũkũmaigua. Tũkũmaigua. Ona president ũyũ no aikare ũguo uge atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, he ũndũ mataramũka wone rĩu meka atĩa. Maũndũ nĩ megũcenjangia we. Ĩ, reke tweterere. Na ningĩ angĩgĩa nganja makĩria rĩ, ĩ harĩ harĩ ũrauga nĩ megũcenjangia, angĩigua ta agĩa nganja makĩria rĩ, no agĩcirie gũkosa by election. Athukathuke cabinet yake hanini, amũre mũmbunge ũmwe. Amũre mũmbunge ũmwe wa Mount Kenya, atuĩke waziri. No atake Akĩgũkinya by election. No atake that risk wĩkĩkĩte ũguo karau. Nĩgetha age akonfirm atĩrĩrĩ, nĩ 13% kana kũngĩ no kuoneke 30%. Ugithio wa iria mbere wĩtware wai ya kerĩ. Pande hiyo No hakuna power. No kũgeria mũnyaka. Eh, ya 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 ya. Wahota kũgeria rĩa kerĩ ũke 6% kana 5. Ndaigua andũ a kuma na gũkũ ũguo maraugire atĩrĩrĩ, agĩkũyũ nĩ twamahahũra mũno, ithuĩ tũrauhwo na ngasi na maendeleo ma thitima na tũtarũ. He meho na gũkũ ndĩronire manyitithĩtie mũndũ thota mũirũ na mũgate. Nĩcio marauhwo nacio. Ĩĩ. Yes. Maũndũ makĩhiana ũguo. Na no megũka. Na tondũ ambunge acio mararĩ mwena ũcio makĩjustify maũndũ marĩa marekagwo maingĩ nĩ thirikari, maraugaga no thirikari ĩrĩ ũtungata-inĩ rĩ, tũtirakĩhoya mũheshimiwa wa gwitũ wa Mũmbi agĩtwarĩre andũ gas kũndũ kũu. Ĩ, gas kĩhĩri. Ĩĩ, tondũ onake akĩrĩ o kũrĩa thĩinĩ. Ĩ, tondũ no party-inĩ ya ũtungata kũringana nao. Wacitwara macĩra. Ĩ, atware gas ta 20,000. Ĩĩ. Nĩ njega, at least Wanjikũ nake akĩgunĩke. Ĩni. Ona e sawa nake rĩ. Na rũĩ-inĩ rwa kĩama mũreherwo tũtarũ. Ĩĩ. Tũtukanagie mathia maiyago na magatua ciũma, tũgacukĩra mũjini. Kana gĩcungi-inĩ. Ona gĩcungi. Ah, Haya. Haya. Thank you, Njogu. Asalale. Tuonane saa 10. Nĩ ihinda rĩega rĩa rĩrĩ kũng'etia andũ arĩa ũĩ mararĩ mwena ũcio wa mbarũ, ũkũmethwo na thimũ tũmenye maikaire atĩa. It's good to check on them. Ĩĩ. Ũguo. Rũciũ rũtiũĩ ĩyo na gũtuĩka thikũ icio na Gen Z, rũciũ rũtiũĩ, magakũra kesho ni saa tu wenyamaza. Tigana rũciũ rũu rwaku. Nĩ Saturday. Tũtung'etia a Sabina Wanjiru wa Chege. Yes. MK. Kawanjikũ. Awanjikũ, o mũndũ ũgwĩtwo Ngaru ya Junior wapĩndũndũ nĩ ũratongoragia entertainment mwena wa mũcina. Wena Wanjiru wa waya. Ati Wanjiru ta wathia. Eh, uyu mundu guthire no ta murothi. Wanja Mtoto wa Kiambu. Ĩĩ. Na marario ihĩta. Ĩni. Nĩ kũhĩta ngima. Ĩĩ. Rĩu waikara ũguo kamang'oreria gathimũ wanja nĩtũrarĩ nake na e sawa. O e sawa. Ĩĩ. Eh, akorwo tu sawa. Ĩĩ. Tukamake nĩ gũthiaga ũguo. Kunaendaga hivyo. Yes. Oh, yes. No wega nĩ atĩ mwena ũcio matigũkĩũrwo nĩ maũndũ mothe. Ĩĩ. Tondũ naguo nĩguo indo irakomete. O arĩa mararĩ kũu rĩ. Ĩ arĩa mararĩ iratathi-inĩ. Eh, nĩ marainũkagia kĩndũ. Yes. Ĩĩ. It happens in politics. No, it does. You see, the problem with politics, there is never a number two. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩguo mũgwati wa siasa. There's never nothing in there for number two. Ĩĩ. Ĩĩ, meho tu Ĩĩ. no hatirĩ kĩndũ gĩa Eh, kĩao. Ĩĩ. Yes. Kakijari. Oh, yes. Pem, pem. We, gũtukire. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Eh, Festus. Festus. Yes. Festus Mugani. Festus ule alikuwa anaulizwa kitambo, unakuwa wewe ni minister kwa ministry gani? Akagua devolution. Oh, huyu wa Laikipia Mashariki. I have a good friend Festo Mwangi wa Kiu. Kiunjuri. Yes. Eh, Mr. Dhimo. Eh. There's a video going round. Eh, kuria nyada Nyandarua. Yes. Akigeithia andũ Nĩ ndĩkonire. Mwena wa ng'ima. But when you look at it, it looks like just coincidence. Eh, ndĩreciria nĩ ũrothiaga handũ ĩ. Eh, ũtekũmenyaga ng'ania na ng'ania meho ũgacomoka ũkarigwo haiya. Haiya, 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 Kamwe haiya, haiya. gũkũ. Ĩĩ, kamwe gũkũ. Na makauga, "Hey!" Ũka ũtũgeithie. Ũka, tiga gũtwĩrigithia. Nũ ũyũ? Nĩ ũyũ, ini ũrĩa wagĩire makai. You see, he cannot assume he does not know them. No, those are his colleagues. They are his colleagues for many years. Kina Maina Wakamanda, the entire one term, whatever, platoon. The DCP brigade. The entire brigade. Mau mau. Rĩu Ameraga, tũgeithio nawe. Tũgeithie. Ona twamũringa. Ĩĩ, nake akauga, nĩ ngũmũgeithia tondũ ndiĩ mwĩrigithia. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Ĩĩ. Mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. Thutha wa ndũndio na gũthũngũmana na gũkurumanio gũtuũkana kũrĩa karau, ndĩraugire njũke haha njigue kĩrurumo. Horerie meciria. Ngiuma oro ũguo rĩ, ndĩharĩirie nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere rĩ, itanahutia reri rĩ, ndaigua kũrĩ ũndũ. Ndakiuga ũtende rũrĩ nja no nginya ũrĩ kũrũnda. Ũngĩwĩthema. Ndakiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũthuri ndatunyagwo gĩtete, etagĩrĩrwo acũnge, ũkoya gĩtete ũgeka atĩa? Ithuĩ ona twahotwo tũrĩkengetaga tũgekĩra rũrĩrĩ ũrugarĩ. Thiarĩ yahata mũtĩ igũrũ ĩhatũragwo na ĩrĩa ĩngĩ. Ndakiuga ndĩmũgeithie mũndũ ngwagarara no ũyũ mwerũ. Ũcio aikara na ngeithi ciake. Ngũmũgeithia inyuothe na raini ndĩmũigananie ta benji cia kahũa, ndĩmũrutĩtie merĩ na mũrũri ta manjani maitũ, no ũyũ ndiĩgeithia. Ngeithi itimanagwo ti ũcũrũ, no ũyũ ndigeithia. Nyumĩte o Laikipia. Nĩ tũrethagĩra mũtongoria wa bũrũri kura arĩ na mũmbunge wake kũrĩa Orikarau nĩwe William Ruto rũrarega kwenja na kũrega kwenja ti kuga rũciũ tũtikanjithia rĩngĩ tondũ kwĩragwo ũtamerithĩtie ndaigaga mũrothi. Ndũngĩrigithio mũĩ tũrĩ akuo tene na no ithuĩ aya. Wakomu na kaigo wa nyina. Komu ahĩnirie kaigo wa nyina nĩ ũndũ ũcio. Ah, Vestas. Mamũgeithirie wakĩra we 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 one. Nĩ mwona na twamwĩka. Ĩĩ, nĩ muona nĩ muona nĩ tuona na ndeto imatagio nĩ gũtindĩrĩrwo. Rũciũ rũtiũĩ ĩyo. Rĩu aya kaĩ ũkĩmenyaga me gũkũ. Tũgũthianga oro ũguo tuone kĩgeo ritũ ũmũthĩ mũgũtũrutĩra rũrĩmĩ nja, rũciũ nĩ ithuĩ. Nĩ ũndũ ũcio reke tũthiĩ tũgacokerie mũthamaki witũ riboti tũmwĩre nĩ gũturire tondũ ihĩta mũndũ aingĩraga ihĩta akone no kwaga na kuona nĩ cia nyina ũmwe. Matheka no amwĩra na nyihanyihia thimũ icio. Na gagĩtuĩkire wa kĩboi gũkũ mũthuri aikaire thĩ nĩonaga haraya. Gĩtũrume we. Thimo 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 thimo. Thimo aguo twene ndathiũ ndathiũ gwĩcenjeria na ndai. Nĩ mũgũkĩnjĩtĩkĩria tondũ o gĩathĩ kĩrĩ kĩ mũrugĩrwo na tondie mũrugĩrwo wa gĩathĩ gĩkĩ gũkũnjo mbũri na rũa thiĩ o ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa nyumĩte tondũ nĩ ndĩkĩrĩ gwitũ. Gũtiro nĩ atĩ andũ a mwena ũrĩa ararutĩra wĩra rĩ no mage kũ interpret ĩyo ĩ coincidence. Yes. Mauge uma mũcoro. Ĩĩ. We nake mangiuga ũguo na ndarenda ũguo nake nĩ ũkauge reke njuge he ng'ano irogothwo ti njĩgiĩ na njuge mĩtego ĩtegagĩrwo mũrata na nĩ mũiguaga gathemba akiuga ndũkanenje irima nja. Tiaga kũgwa ciaku. Nĩ kũrĩ kinya hĩndĩ ĩmwe mũmenye atĩrĩrĩ ũĩ gũkama nĩ ũĩ gwĩka atĩa thathaya ngũciuna rũkomo kĩmenyia menyere o tene. Na nyihanyihia thimũ icio we. Ah, ĩkĩ nawe. Waicha keheri nowe waicha keruti ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ ndia ndiku ĩronagio na kamũtĩ ti magũrũ merĩ. Aya. Na mũinainia wa mũgumo ainainaga we ageciria nĩ mũgumo arainainia. Gũkũnja mbũri na rũa ndĩcokio na mũciĩ tũrania atĩrĩrĩ nĩ atwatereire ikinya tũcokie rũĩ mũkaro tũrĩane matũ o ta maithe maitũ agu ũrĩa monanagia ikinya-rĩ twatereire ha na nĩ njũĩ thutha wa ndereti. Tũgaikara thĩ twarie kĩmwe, mũka mũthaka ndakanendio o tũikarĩte ũthome, tũkengetage, tũgekĩra rũrĩrĩ ũrugarĩ, tũkaiguĩkaga tũrĩ kuo. Ĩrĩkia na kuga wantamwe iria ũgĩtũhe thimo na Ndikuga ũguo mũrauga njuge. Ah, gĩthiĩ. Tondũ tamu icio mũragweta nĩ cianyu, na ndieruta wĩra na tamu cianyu tondũ na ciakwa igĩrĩ. Ah, kĩhe mĩhango we. Mũtikũnjathĩra ũrĩa nguga, tamu nĩ ici. Uga wa tamu we, uga wa tamu. Inegene rĩa ciũra rĩtie rĩagirie ng'ombe inyue Oh, nĩ maĩ. ithuĩ ũreta ciũra rĩu, eh? Nĩ ithuĩ ũreta ciũra. Kora karĩa getagwo kengere nĩ kanegeni. Rĩana te nguo. Tigithĩkaga. Nĩ twakĩrĩona rĩu, nĩ tũcire tũmenye ũrĩa rĩkũrĩhio na ũrĩa mwana ũyũ ekũrerwo na ekuongithio kĩ. Ah, Festus Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ, salimika sana. Nĩ kũrario tũmeme na kanua karĩ mata gatiagaga wa kuga. Today is not a very good day. Twarũkirwo kuma rũcinĩ rwa tene ruoro rũgĩtema rĩrĩa marateire nyina. No citũ irarung'wo. Citũ nĩkĩo irarung'wo, nĩkĩo irahoya chai na cumbĩ. Waga ithweri ũragwetwo mbarũ ũkaheo ndung'u, no atĩrĩrĩ, rũciũ rũtikĩaga ta ũrĩa gũkĩire ũmũthĩ. Tũkwĩyũmia ta wa kahĩĩ. Thaa 11 na 51, ndagĩka ici 9 itigarĩte, no ingĩre harĩa Soko Fasta, harĩa *420#, wĩna indo ũngĩgũrĩra ndagĩka ici 9 itigarĩte na mbeca ũkũhũthĩrwo gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 1000. *420#, thoko ya Soko Fasta. Rũhuho nĩ rwatũhuruta tuone kana Nĩ thaa 11.